itheru anawe nijetereire gaturume gangai. Bwana asifiwe. Gutiri ungitwetereire ni Jehova. Hallelujah. Praise the Lord. Siupigie Yesu makofi. Maune mashifu taurira Jesu royo wega fiu. Hallelujah. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Lois wa jogo tuyokiogo shekai. Mwathani agocwo ndetwo guo njitagwo na makiria macio mothe ndi muhonoku na nigugoca Ngai na rwimbo. Na ĩndĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrato rĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte o ngĩrĩrĩba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrato rĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte o ngĩrĩrĩba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Ndirenda ndeto arata kwa njoya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara. Ndĩrenda kũigua cio wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ũtukũ gatagatĩ ndagurumũkaga nĩ iroto, tondũ nĩguo ndamenyerete kũrora. No ũcio wangũthangũthaga ngakora, no icanjama na thĩna wakwa. Ũtukũ gatagatĩ ndagurumũkaga nĩ iroto, tondũ nĩguo ndamenyerete kũrora. No ũcio wangũthangũthaga ngakora, no icanjama na thĩna wakwa. Ndirenda ndeto arata kwa njoya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara. Ndĩrenda kũigua cio wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Jehova Ngai wamenire nĩkĩ nĩ ciũria, ndoragia ndathiĩ ngwatanĩro maũira. Makĩrutwo ũrĩa Ngai ekĩte ndonaga, tarĩ nĩ andũ marathirĩkia. Jehova Ngai wamenire nĩkĩ nĩ ciũria, ndoragia ndathiĩ ngwatanĩro maũira. Makĩrutwo ũrĩa Ngai ekĩte ndonaga, tarĩ nĩ andũ marathirĩkia. Ndirenda ndeto arata kwa njoya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara. Ndĩrenda kũigua cio wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Baba wĩ mwega ndũingatanaga gwaku mũciĩ, no nĩ kũriũkia ũriũkagia mwĩhoko rĩngĩ. Nĩguo arĩa marĩ kũraihu nawe moke, no ta gĩthukĩ kĩiguĩte mũnungo wa maĩ. Baba wĩ mwega ndũingatanaga gwaku mũciĩ, no nĩ kũriũkia ũriũkagia mwĩhoko rĩngĩ. Nĩguo arĩa marĩ kũraihu nawe moke, no ta gĩthukĩ kĩiguĩte mũnungo wa maĩ. Ndirenda ndeto arata kwa njoya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara. Ndĩrenda kũigua cio wĩraga andũ atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Amen, amen, amen. Mungu ũrĩa auga. Ade mutaurire. Nĩ mwaigua?
Oe ki? Ucio ndarenda kuigua undu ungi. No ucio arauga atia? Oya ki? Weke atia? Bwana asifiwe. Na aragweta ciugo cia gwetwo ni Job. There is hope for a tree that has been cut for it to sprout again. Job 7:14. Bwana asifiwe. PCMF. Wazee karibuni. Arume othe. Okai, tugoce Ngai. Niguo na ithuĩ twoe kĩbarĩ. Twĩke atĩa? Twĩtware. Bwana asifiwe. Turaina rwĩmbo namba 228. Arume makĩrĩkia praise team mũbangage rwĩmbo rwa theme. The theme song. Mm. 228. Nĩngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani. Ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia witũ. Nĩndĩhanĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda ma nduma nene ndĩhokaga ngoga yake. Nĩagucagio nĩ ũhoyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhanĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩndeithagio nĩ mwĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake. Nĩtheragio mehia mothe tondũ wa thakame yake. Nĩndĩhanĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Jesũ nĩagoka gũkũ thĩ aiye arangake. Akĩmatwara igũrũ maikaya mũciĩ wake. Nĩndĩhanĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Amen. Makofi kwetu. Thank you PCMF. Nĩ matwĩra meyandĩte kũ? Ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ nĩkĩ? Nĩ ũgwati. Bwana asifiwe. Praise team mwĩrĩde. Karibuni. Mũthĩ tũkũina ũguo. East Africa Revival. Ukai. Na ni ithuothe sisi sote kanisa tusimame. Msingi wa kanisa ndiye Yesu Bwana, kiumbe chake kipya akipenda sana, kutaka kitafuta alishuka chini, naye kwa haja yake akafa mtini. Lina kila kabila kisha
maisha ndiyo moja, wokovu wake una Mwokozi mmoja, uzazi ni umoja, moja tumaini, chakula ni kimoja, moja tumaini. Watu hustaajabu kwa mashaka yote yaipatayo nje hata ndani mote, ila watakatifu humwomba wakesha, usiku ni kilio, asubuhi raha. Mashaka na taabu, hata vita vyake vyangoja hitimisho la amani yake. Ndipo kwa macho yetu tuone utukufu, kanisa ya kushinda istarehe juu. Bwana asifiwe. Mwanyita kitu none mwaigwa tigwa. Bwana asifiwe. None loikwa grupu ine ya PCM. We shall keep singing every day. Igwa tonyite wega uria kurathie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umutikamake. Riu githwairi giatwikire kiumo gukira githungu, ni githungu giokire. Hallelujah. Praise the Lord. We thank God for this moment at this time that He has given us. We are almost to hear the word of God. Hivi ambia jirani jipange kusikia neno la Bwana. Praise the Lord. Lakini kabla ya hapo nitaongea machache kuhusu the mission week ambayo tunaanza leo. And we want to start it what we call in a full blast. Because we want to worship God in truth and spirit, grounded in what is prophetic word. So today we are here for launch of this week. Tomorrow shall also be here, same time, same place, with powerful ministers of the word of God. Then on Friday tutakuwa papa hapa. Na tutaanza asubuhi. Friday we will start very early in the morning, kutoka saa 3 asubuhi. We shall have a very wonderful session, including the Holy Communion on Friday. Then from there we shall have a very good afternoon of praise and worship. Because through worship, we come closer to God. That is on Friday, what we call Good Friday. Kongo toke tene, idato, tuajie. With the session in the morning, we shall go to the Holy Communion. Then in the afternoon, there will be lunch. So usikuwe na wasiwasi utakuja uende nyumbani. Bwana asifiwe. That is on Friday. Then on Saturday we also have a very good day. Tutakuwa na siku nzuri sana. Sana. Ya sisi sote
kanisani. Men, women, and children. And also the youth. So we shall have a common fellowship in the morning, tupewe devotion. Then after devotion, youth wataenda kule kwao. Then the teens will be guided where to go. And tafadhali wazazi tunaomba, hapo kwa teens, all of them, we need them in the church on Saturday. Hallelujah. Taudia jirani kana na teen nyumba. Muuliza kama ako na two teens. Ena tuo. Huko moke odheke Saturday. Turamenda goko. Najua wao ndio wale wanalala asubuhi amefurahia, jioni amekuwa amefurahia sana jioni. Akiamka amekukasirikia. Na ujue alikukasirikia kwa nini? Labda alilala akaota mlikuwa mmegombana. Anakumbuka amekukasirikia. So we need them on Saturday. Alafu sisi wengine wote, men and women, tutakuwa hapa kanisani with a very good topic. They are being displayed in the screen. That is on Saturday with those speakers. We have what we call mental health and financial literacy. The levels of madness are different. Kuna ile kubwa, kuna ndogo, katikati. Ndio tumenya kana tuli arwaru kana tutiki. Tiri arwaru. Bwana asifiwe. Yeto kwirwo ni daktari ucio uroka. Daktari wa kiro. Bwana asifiwe. On Saturday. Kongo toke ithuothe. Then climax will be, the youth will be dealing with their what we call drug and substance abuse. Then the teens, they will have what we call cults and occults. That is on Saturday. The climax is on Sunday. Bwana asifiwe. Climax ni lini? Sunday. Ni udirenda gushoka rucio Thursday. Tuina door to door. So sisi sote tumekaribishwa rucio from 9 a.m. Tukuje hapa tuanze shughuli kutembea kupeleka injili. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Oka kwe Jesu. Oka umothe. Tondo ali haha. Nake. Toga ke na mono matwa. Gushoka kwa gana tutule nake tene otatene. Amen. Bwana asifiwe. Sasa tusikie tukisomewa our reading from Genesis. But before that, Kejete Mission Board patron Edo Joy. It is your territory now. Karibu. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Happy Easter. Yeah, we thank God. This is a great moment in our lives. Tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo atugitĩire, aturathimĩte na agatuteithia tukona mwaka wa 2026. And so we are not taking it for granted ati nituoka ku enjoy another Easter. Okay, tuhurire Mwathani ruhi ni guturathima mwaka mugima, agatwika maundu maingi, akarathima family citu, akarathima mĩĩrĩ itu, akarathima mawĩra maria turutaga, our going out and coming back. We give all the glory to him. Etiguo koguo tukiambĩrĩria Easter muthenya wa mũthĩ ni tukwenda kwĩra Mwathani atwarane hamwe na ithuĩ, na makĩria Roho wake mutheru atuikarie, atuhe thayo na gĩkindĩrio, na nigetha tuhote kuigua kuma kũrĩ Mwathani. So njĩtagwo Lucy Njeri wa Wanjohi kũhonokio na kũmenyererwo nĩ Jesu. Ngoro yakwa nĩ njega ĩna hinya na ndĩna gĩtũmi kĩega gĩa kũmũtungatĩra nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ngaheo muoyo wa gũtũra tene na tene. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũnene, na nĩkĩo twagĩrĩire gũthingatana na Mwathani, tutwarane ikinya gwa ikinya ihinda rĩrĩ, nigetha maũndũ marĩa mothe tũgũthoma, tondũ nĩ tũgũthoma kĩrĩkanĩro,
we are told that this Easter is different. It's not like the others we have had. It is Bible-based na ituguthomithio maundu marikiru muno so that we can get grounded in the prophetic word of God. So I take this opportunity on behalf of the church administration kumwelcome inyuothe kinyare atutigire mucie nigetha mumatwarire mumere. We are going to have a great Easter na mwathani ni agukorwa ari hamwe na ithui na ni aguturathima na kiugo giake nigetha tunorio ni wega wake. Bwana asifiwe. Kiguei muri haria mwagereire na mutikanoge, ndukanoge ni tondu ni woka umuthi ati ni ugoka rucio na ni ugoka nginya Sunday. Oro uguo ukunoga no uguo ugutonga na urikire kiugo-ini kia Ngai. Mwathani amurathime. Thank you very much. Asante, tumpigie makofi. Asante. Our mission bond patron Elder Timothy. Yeye patron wetu umuthi wa PCMF. Bwana asifiwe. We want to thank God very much. Naonya de arume othe no marugame. Wanaume wote wasimame. Etha tuone na tugugiukite. Koguo na andu acio reke tumahurire ruhi. Ni undu wa guka na tuthi na mbere uguo. And I think tukiari horo wa mental health mwitikire tugoka nigetha twaririe horo ucio gatiguo. Koguo na nituri na elders ira tukiri nao na no makirugame othe elders aria makinyite. Asante sana ona tuma appreciate. Na nitukwenda kugatha mwathani undu wa ihinda riri uguo twero ndikwenda gute mahinda maingi no ningwenda kuuga horo wa riu teens ni undu thiini wao and I'm enjoying it na ndirakena muno. One thing teens datera ndamwiraga turoire na ninyu muratuheire turathire home to home datera yothe turoya kuri aciari mwana wothe wina miaka 13 to 17. Now we have data bank iri kinyite 187. So hira turari uhoro wa teens magoka, if we can have each one of them na nä tå raragia handå hangä tå koiga rä u kaba twä cirie å horo wa ciana citå ithuä rä u ndiä kana nä harä å ndå å ngä tå gä tigä tie ya kå heana mambere kana atä a na ithuä tiguo kwä ragwo rä u ithuä rekai tå tige kuona ithuä tå goka kanitha na tå gatiga ciana citå na kå u kana mwana waku agathi na kå u nja. Rä u rekai tå tige gwä ciria å horo witå må no twä ciria å horo wa our children and especially our teens. Na wona twathondeka our teens, even our future nginya å kå rå-inä witå tondå aya nä o magatå rä a aya nä o magatå maga tå kereke hä ndä ä rä a å kå rä te na nä waregire kå menyerera your teen mwana å cio waku. Rä u hä ndä ä rä a å gakorwo wä 70 nake akorwo e 30 hau nä ho må ka hau rä u nä ho kona maciaro. So rekei tå hande rä u it is very very important må ndå wothe wena teen onakorwo nä gacåcå teen tå tikana matige må thenya å cio nä guo nginya twa neighbor actually yes må tungatä ri tå roiga this program toya ciana citå rekei tuwe ciana ciothe nginya iria cia itå ra tondå ona å ngä thondeka gaku na kana neighbor gatina thondekwo rä u gaku no gakarä gaikaraga matu-inä andå aitå ciga kå kwa interact ke tå thondeke othe. So hata hawa neighbor onakorwo ta rä u cukuru ä rahingirwo no korwo kwä nginya ciana cia your sister marokire gå ikara gwaku na onakorwo matirä kuo mahå rä re thimå mwä ke atä a å ikare nao Easter ĩno sindio? And I'm sure it is going to be beneficial. Rekei twä kä re twambe må thingi å cio wa ciana citå na nä njå mothe niä nä njikaranä tie nao na rä u nä ndä ra understand ira mahana na twaga kå mamenyerera twaga ti oru ciana citå ti njå ru no nä tå kå batara nä gå cinyita kana nä atä a koguo tå tikana matige tafadhali tå tikanoke kanitha tå tige ciana citå må ciä tondå å kå må tiga må ciä å må tigere laptop å må tigere TV
nawe uke utiri ukiruhoro wa mental health amwe no mutigire ku so let us come with them na nijue mwathani ageka undu thiini wao tondu merwo undu ni manyitaga. That's what I have realized. Merwo undu ni manyitaga na ni mekaga koguo tutikamatige na mwathani amurathime. Asante. Thank you, Dr. Timothy, for that. Itoigwa wega au? Twanyita wega. Ndugoke kuigwa oro wake. Wa mento ke na mwaneko. Haya, ndirogerera ni. Haya, chema. Bwana asifiwe. Ithoma ritu ria mbere tukurona kuma kiambĩrĩria nĩyo Genesis chapter 26 twambĩrĩrie harĩa 16 tukinyie 22. Kiambĩrĩria 26 16 to 22. Mũthomi nĩ Anthony Kamura. Yesu nani twĩndugu tondũ nĩahonoketie nginya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rekei tũthome. Nake Abimeleku akĩra Isaka atĩrĩ, ũkĩra ũthame ũtũthengere tondũ nĩũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Nake Isaka agĩgĩthama kũu, agĩthiĩ akĩamba hema ciake gĩtuamba kĩa Gerari, agĩtũũra kũu. Nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ, o icio cienjetwo matukũ marĩa Ibrahimu ũcio ithe arĩ muoyo. Nĩgũkorwo Ibrahimu arĩkia gũkua, Afilisti nĩ macithikire, nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩa ithe acituĩte. Nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ, igĩkĩona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka. Nao arĩithi a kũu Gerari makĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka makiuga atĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku, nĩ ũndũ nĩ mogitanire nake. Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ, kĩu o nakĩo magĩgĩkaranĩria, nake agĩgĩtua Sitina. 22 na nĩyo ya mwisho. Agĩgĩthama kũu, agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ, na kĩu matigana gũkaranĩria, nake agĩgĩtua Rehobothu. Agĩkiuga atĩrĩ, nĩ tondũ rĩu Jehova nĩ ambata, akiuma kũu agĩthiĩ Birishiba. Nĩ tondũ rĩu Jehova Kĩtũcokere 22 yothe tafadhali. Agĩthama kũu, agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ, na kĩu matigana gũkaranĩria, nake agĩgĩtua Rehobothu, akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ rĩu Jehova nĩ atuoneirie ũikaro mwariĩ, na nĩ tũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Amen. Bwana asifiwe. Tusimame. Uka. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Umona ũgociro gũcokerera Baba, umona ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao.
umona ugoci no gucokerera Unimenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo umona ugoci no gucokerera umona ugoci no gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ugoci no gucokerera maũrũ na njĩra maikio korokoro amaigũrĩire mĩrango ya njĩra mũrangĩria kĩrũndarũ gĩayũrage umona ugoci no gucokerera baba umona ugoci no gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ugoci no gucokerera Petero na Johana makora kĩonje kĩa mahoya thĩni na matiarĩ nacio Petero akĩmwĩra ũkĩra wĩtware umona ugoci no gucokerera umona ugoci no gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ugoci no gucokerera tũcwerire Ngai mbara ya neneha yoanĩrĩrũgame o hau rĩrĩ nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa umona ugoci no gucokerera baba umona ugoci no gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ugoci no gucokerera manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ umona ugoci no gucokerera umona ugoci no gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ugoci no gucokerera maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nao Shadirake magĩikio mwaki-inĩ mamarutire kuona ũhotani mũingĩ umona ugoci no gucokerera umona ugoci no gucokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara utambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ugoci no gucokerera Kei tũhoe nĩ tũkwenda gũkwambararia na gũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũratũrehe gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku mwathani na nĩ tũkwenda waranĩrie na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gatũrũme ka Ngai marĩa mothe tũkũigua mwathani reke mangĩtuĩka ma gũtwakaka na nĩgetha mangĩtuĩka ma gũtũtongoria na gũkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe gĩtigo nũgamĩte gĩikaro gĩkĩ ndahoya thayũ waku ũkorwo hamwe na niĩ na nĩgetha tũkĩaranĩria na andũ aya ona ni ngoro njarĩirio nĩwe na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen. Tuikare ithĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngeithio guo angĩkorwo nĩ ũranyona. Bwana asifiwe. Ndĩna gĩkeno na thayũ wa Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na agatũtungatĩra na makĩria mũno agatũhe ihinda rĩa gũka kũgayana kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũĩ this is a very good moment for us na ngwĩciria kamwe irathiĩte mũno. Nĩ ngwenda gũtambũra mũtungatĩri Seth, rũgama ũgeithie andũ ũguo tondũ tũkĩrĩ hamwe nake. Ndĩna my wife gũkũ, kĩrũgamio ũgeithie andũ. Ũcio nĩwe mũtumia wakwa, nĩ tũrathimĩtwo na twana tũtatũ na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ tũrĩ mũthenya wa kwanjia ũhoro wa revival. Wakwa, I just want to give a background ya revival na our theme for this convention. Na ngĩenda kwaria ũhoro wa theme,
Gwenda kwamba tutwambe twicirie uhoro wa wiki ino tureta the Holy Week. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki ino ya Easter twanjagiriria nayo na muthenya wa Sunday. Sunday tukamita atia? The Palm Sunday. Ugithoma thiini wa buku ya Matthew 21 verse 9. Niho raria uhoro wa the triumph entry. Muthenya wa Tuesday tukorago nere twetaga the clearing of the temple. Haria Jesu akorire andu makienderia kanitha-ine akimahura na akimaigata. You can see that in Matthew 21 verse 13. Muthenya wa Tuesday yale teaching in the temple. That is Matthew 22 37 to 39. Jesu agithie guthomithia aruto wake thiini wa temple. Wednesday na ndio muthenya wa mothe, it is the betrayal plant. Ria mundu gwetwo Judas afagire kana makifanga uria eko betray Jesu. That is in Matthew 26 14 to 15. Muthenya wa rucio we had what we call Maundy Thursday. Na ndio twetaga the last supper. Iyo no uthome thiini wa Luke 22 verse 19. Muthenya wa Friday we have the Good Friday. Na ndio twetaga the crucifixion. Crucifixion. Nigo yetago crucifixion. Ndio John 19:30. Muthenya wa Saturday andu maugaga it was the silent Saturday. Na silent Saturday nayo yugaga yalagia muno uhoro wa Jesu gutwaro kaburi-ine or the tomb. Haria atwarirwo kaburi-ine. You can read that in Matthew 27 65 to 66. Muthenya wa Sunday ila twetaga Easter Sunday. He is listen, canalizing Sunday. Na ndio tugaga the victory over death. Matthew 28 verse 6. Bwana Yesu asifiwe. Ithe tuwega tuthie tuthome verse icio nigetha tu understand wega uria gwathire thiini wa wiki iyo nginya gukinya kwambwo kana kuriuka kwambwo na kuriuka kwa Jesu. Ngenda kuheana foundation ya wiki ino twenayo. The introduction ya the verse twathomerwo in Genesis 26 kuma verse 16 to 22. Then Genesis 26 niho turona uhoro wa mundu wetagwo Isaac. Na Isaac akiamuka kana agiukira hindi iria kwari na ngaragu yari nene muno. Bwana Yesu asifiwe. Na hindi iyo mundu gwetwo Isaac athia gwathana yari hindi iria kwari na ngaragu kwari na opposition yari nyinge na uncertainty onake atamenyaga. Na riari ihinda sorry ndagwatirio homa ni mundu wiho niaragwatirie homa mutungatĩri arauga ndingĩrisha. Thĩinĩ wa Genesis 26 mundu gwetwo Isaac ona hetwo tongoria kuma kũrĩ ithe niacemanirie na maundu maingi muno. Na ihinda riu nirio athire agicemania na mundu wetagwo Abimelech. Na Abimelech, thank you. Na Abimelech ni mundu wari ihinda ria baba wao wetagwo Ibrahimu. Na ihinda rire Ibrahimu ari kwa in Genesis 21 riari ihinda akinyira handu akigia tiriti kana akigia na kirikaniro na mundu wetagwo Ibrahimu. Na kirikaniro kire arikanire na Ibrahimu ni ati hindi iria Ngai akamuririkana ndakanaie kuriganiro nio. Bwana Yesu asifiwe. Ndakariganiro nio. No ihinda rire mundu gwetwo Isaac akinyire gwathana nirio akorire ati ihinda rire ni kwari kuru muno. Na gugithoma kuma verse 12 niho turona ati kuri guothe athiaga akihandaga indo iria ahandire orio na kurio na ngaragu athire na akigetha indo ciari nyingi muno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agoco. Thiini wa kigomano giki turaria uhoro wa prophetic word that was true, that was coming from God. Bwana Yesu asifiwe. Ciugo ici ciratongoria mundu wetagwo Isaac ni ciugo iria Ibrahimu marikanire na ithe
na Ibrahimu arikanĩire na Ngai atĩ nĩngakũrathima na ndathime njiaro ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Na ihinda rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaac onakorwo kwarĩ na ng'aragu yarĩ nene mũno, Ngai nĩaiguire na akĩririkana mĩario marĩtie na Ibrahimu atĩ nĩngakũrathima we na ndathime njiaro ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩgeria gwĩciria hĩndĩ ĩrĩa kũgĩaga ng'aragu atĩ nginya mĩthaka-inĩ gũtikoragwo kĩndũ, nginya nyamũ cithiaga kwetha gĩa kũrĩa cikaga, no mũndũ ũgwĩtwo Isaac ahandire na ikiumĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. But our theme today, ndĩrenda tũmĩnje na kĩndũ kĩretwo redigging the wells. Ĩro cionge redigging the wells. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Biblia in Genesis 21 nĩ kwĩragwo mũndũ gwĩtwo Ibrahimu nĩenjete ithima nyingĩ mũno, akĩenja ithima no nĩ tondũ wa ũru ũrĩa warĩ na andũ aya magĩũka magĩciethikaga. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa aciethikire mũndũ gwĩtwo Isaac rĩrĩa acokire agĩũka kwanjia kwenjũra kana kũguũria ithima iria cienjetwo nĩ ithe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na ithima ici agĩthiĩ na mbere na gũcienja nĩathiaga agacemania na hostility, agacemania na maũndũ maingĩ mũno, akenja gĩthima andũ arĩa marĩ nao magoka makarehe fitina kana makarehe mbara agakĩeherera. Mwathani agocwo. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa tũtũraga twenjaga ithima na wĩra wao nĩ gũciethika. Mwathani agocwo. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra wa ũkristiano na nĩkĩo tũrerana atĩrĩrĩ, nĩ wega twĩhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha na ithima icio cia thingo no tũrĩenja kĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ndwĩre ũcio ũngĩ enja gĩthima. Gũtira makania ithikĩtwo ithima cigana, gũtira makania nĩ igana matũire maciethikĩte, no nĩ atĩrĩrĩ, o gĩthima gĩa thiko Ngai agatũteithia tũkenja kĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. O gĩthima gĩa thiko Ngai agatũhe hinya tũgathiĩ na mbere na gũkĩenja. Na tũngĩkĩenja na atĩa? Tũngĩkĩenja tũngĩhanda wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndwĩre ũcio ũngĩ wĩhande wega. Bwana Yesu asifiwe. Ũngĩthiĩ ũthomete thĩinĩ wa buku ya 26 ithima iria ciakinyire kwenjwo, gĩthima kĩa mbere gĩtagwo Esek. Na nĩ njũĩ nĩ tuona gĩtagwo gĩthima kĩa Eseku na Gĩkũyũ. Na gĩthima kĩa Eseku rĩ gĩgĩtarĩrio gĩtagwo gĩthima gĩa contention, nĩ tondũ andũ acio mokire, nĩ tondũ nĩ monaga ũrĩa mũndũ gwĩtwo Isaac atheremete, nĩkĩo mokaga magakĩrũĩrĩra nĩgetha makĩoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Gĩthima gĩa kerĩ gĩtagwo gĩthima gĩa Sitina. Na Sitina rĩ nĩ gĩthima kĩrauga enmity. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gĩthima kĩa ũru, nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Isaac nĩamenyaga o ũrĩa arenja ithima nĩ kũrĩ andũ maraciĩrirĩria. Na Yesu asifiwe. Ndwĩre ũcio ũngĩ kwĩrirĩria. Nĩ kũrĩ andũ maiguaga maũndũ mega nĩ marekeka kũrĩ we. Nĩ kũrĩ andũ maiguaga maũndũ mega na kũringana na ũrĩa wendete Ngai, no nĩ kũrĩ andũ wĩra wao nĩ kũrehe rũmena na mbara na ngarari. Ndũrĩ ũcio ũngĩ rũmena, mbara na ngarari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ nginya mũndũ waigua ithe tũtigo rũcio twende tũgeka atĩa? Door to door. Nĩ igana mabangĩte gũgoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndũrĩ ũcio ũngĩ ũmũria ũbangĩte atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Ndũmũrie kana gĩaku nĩ gĩthike. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ wĩra wao nĩ gwĩka atĩa? Mwathani agocwo. Gĩthima gĩa gatatũ nĩ kĩetaga Rehoboth. Rehoboth. Na gĩthũngũ gĩkauga atĩrĩrĩ, it is a broad space or room. Bwana Yesu asifiwe. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthima kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Isaac enjire na kĩona nĩ kĩamwagĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo akĩheire rĩtwa Rehoboth. Nĩ tondũ ĩrauga nĩ fitina ũcio wothe wathirire. Mwathani agocwo. Ĩro ũcio ũngĩ enja Rehoboth yaku.
Bwana Yesu asifiwe sana. Rimwe ithima cianenjo twanenja ithima no gutiagaga andu aguciethika. Bwana Yesu asifiwe. No after kung'ang'ana na kugiginyana ona uhoro uyu wa honokio ni uhoro wa kugiginyana na kugiginyana nginya tutuikanie rugendo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoco. Githima kiria njire kia muico thiini wa verse 32 nikio gietagwo Shiba na gigitambia Shiba. Bwana Yesu asifiwe. Na rau atiriri 32. The same day Isaac's servant came and told him about the well they had dug and said to him, "We have found water." He called it Sheba. Therefore, the name of the city is Beersheba to this day. Bwana Yesu asifiwe. Giki gietagwo githima gia thayo, all peace and covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Ino cio githima gia thayo. Unowenja ithima nyingi na ikoro na mbara nyingi muno, no tũre wenjaga ithima igithimagwo, no ni atiriri muico wa horo ri no ri ona githima kiria kio. Bwana Yesu asifiwe. Ino cio ngi no ri ona kiria kio. Mwathani agoco. Thiini wa thimu iri twina lita riri turari uhoro wa ithima, turari uhoro wa kwihanda, no nigetha wihande wega ri no nginya ng'ang'ane no giginyane ta mundu wetagwo Isaac. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩrĩa ũcio ũngĩ ũhoro wa honokio nĩ kũgiginyana. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda kwaria maũndũ merĩ kana matatũ. Wa mbere, kiugo kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Isaac ahetwo, it gives direction in times of famine. Bwana Yesu asifiwe. The prophetic word kana kiugo kĩrĩa kĩarĩtio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩ ithe Abrahamu, it gives a prophetic what? A prophetic direction in times of famine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agoco. Ino cio ngi kiugo kiu kiama. Ndumwira kiugo kiu kiama. Kiheanaga njira nginya hindi iria kwi ng'aragu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiugo kiria kiaritio ni Ngai kuri ndungata yake Ibrahimu gigikinyira nginya Isaki. Ona hindi iria kwari guthuku muno Ngai akimahe kimera. Bwana Yesu asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ gũtiramakani ũrĩa kũhana, Ngai nĩ agũtũhe kimera ona gwathuka atia twaikara tũmwĩhokete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. When you are grounded in the word of God, you don't move by pressure, you move by revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati hindi ĩrĩa wehanda kiugo-inĩ kĩa Ngai ndũmakagio nĩ maũndũ marĩa mena kũu nja. Ngai nĩ akũheaga revelation ya muthenya o muthenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Koguo gũtiramakania na pressure ĩrĩa ĩna kũu nja ĩkĩenda kũhũra nginya o Kristiano. Ithuĩ twĩhande wega, Ngai arĩtũheaga revelation njerũ o muthenya o muthenya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Number 2, the prophetic word confirms covenant and identity. Do you know identity? Na nikio twera muthenya wa Saturday tutikanatere. Tondu tugathomithio horo financial literacy and mental. No nginya twemenye. Bwana Yesu asifiwe sana. Okorwo we mo Kristiano urugame tore muke. Ndio ucio ngi mo Kristiano. Okorwo we mundu wana kũunja urugame ta mundu wana kũunja. Bwana Yesu asifiwe. Mundu gwitwo Isaac ni akũranĩte akamenya baba ni ahetwo kĩrĩkanĩro na kĩrĩkanĩro kĩu no gĩkahinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agoco. Amen. Mundu gwitwo Isaac, blessings iria ari nacio was not random. The blessings were not random. It was rooted in the spoken promise. In the spoken promise. Bwana Yesu asifiwe sana. Gĩtiarĩ tugia gũka ũguo na tondu Kristo nĩ atũkwĩrĩire wiki ĩno tũgĩciria ũhoro wa gũkwĩrwo na kũriũkĩrwo wa gũriũkĩrwo nĩ Kristo. We need gũkũrana the spoken promise. Ĩro cio ngĩkũrana. Bwana Yesu asifiwe sana. No nginya tũkũrane ihinda rĩrĩ. Our identity is in Christ and Christ alone. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Being grounded means knowing, number one, who you are. No nginya umenye wewe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Knowing your identity, you need to know who you are. Number two, what God has said about you. No nginya umenye Ngai augite ate thiini wa muturire waku. Bwana Yesu asifiwe. Togukoragwo kuo, I'm just there gutiri undu ungi. Ngai arotuteithia. Kigomano giki gigithira tukora twimenyete uria Ngai arenda na ithui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na undu wa gatatu, even when life contradicts. Ati ona riria muturire wahana ta wa kugaruruka, rimwe ni tuiguaga twanyihanyihiro kiroho, rimwe tukaigua tutire na kindu tutigetie, no ni atiriri ihinda riri rigethira. May God show us who we are. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilo cio ngi wimenye. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa gatatu na niguo wa mwisho. The enemy fights what God has ordained. Ndio cio ngi shaitani aroaga na kiria ithu Ngai amurite. Ilo cio ngi shaitani aroaga na kiria Ngai amurite. Bwana Yesu asifiwe sana. Nejwe nginya motho waigwa tukiuga uguo kwi mundu riu shaitani aroroa nake. He mundu ranjeria shaitani ahiuka guku hua. Bwana Yesu asifiwe. Riu ona tukira horo wa rucio na wiki eno gwe shaitani uhiukire vua. Akwira ndukanoke ero cio ngi ningoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Thiguti ni mukoiga shaitani kaukera mundu ndukanoke. Ithe tiguai. Kana muroga gutira andu meriro matigoke. Niga shaitani keraga mundu ndukano. Shaitani ni aroaga na kiria Ngai aordainete. If God has ordained you for greatness, shaitani akagaria kuroa nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikio ageragia kuroa na Isaac, aja githima gikarehe mbara. Oja githima gikarehe mbara. No ria mwisho, he saw peace and covenant from God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotuteithia thiini wa covenant ino kana kigomano giki, thiini wa ihinda riri turoka gaikaro giki. May God see you na tuike wa gukuhingiria kiria kwiriire. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotuteithia tukiuma gaikaro giki tutikaumira tukire, no Ngai akorwo atutungatite o mundu na ihinda riake, ati ona twauma na kuunja andu ni mariugaga uyu ni murathime. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotuteithia thiini wa kigomano giki tutigakorwo andu a kawaida, no tukorwo turi andu mathitwo na magatungatirwo ni Ngai we mwene. Bwana Yesu asifiwe. Ilo cio ngi rotungatirwo ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Thiini wa muturire wa turatura, we shall be getting so many opposition. Niturichemanagia na andu maretwagithagia hinya, niturichemanagia na andu maretwiraga tigana kau. You know, tigana cio, tigana na mukoyo, tigana na ke, but twaikara hari Ngai, twehanda hari Ngai, arethiaga na mbere na gutwambararia na gutwikaga maundu mega na gutire hindi tukahotwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ihinda riri turocemania na biashara itu. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda riri Ngai arotwania githima kiria kiona kiria kiumaga kuri we. May God show you your Sheba at this moment. Bwana Yesu asifiwe. Ndio cio ngi auga amen. Bwana Yesu asifiwe. Maundu matatu ma mwisho. Number one, every barren well in your life shall be reopened. Githima kiria giothe githiketo muturire-ini waku, Ngai aroguteithia kiumburio ringi. Githima kiria githiketo thiini wa family yaku, Ngai aroguteithia kiumburio ringi. Githima kiria githungihingitwo thiini wa biashara yaku, Ngai aroguteithia kiumburio ringi. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa kere, every opposition shall give way to expansion. Elo cio ngi, every opposition shall give way to opposition. Iria ciothe urecemanagia nacio, Ngai arethiaga agikwararamagia. Bwana Yesu asifiwe. Gutiramakania ni ireko, gutiramakania ukinyetie ha, no ni atiriri urethiaga gucoka thutha, andu marethiaga gukugucia, Ngai agakwararabia muno makiria. Bwana Yesu asifiwe. Ero cio ngi urararamio ni Ngai.
Praise be to God. Na holo wa gatatu, you shall walk in the fullness of God's prophetic word. You shall be walking in the fullness of God's prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arotũteithia tuthiage na njĩra ĩyo. Praise be to God. Ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kĩgomano gĩkĩ, Ngai ndakanagũtige atwarane nawe nginya mũico. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ, nĩ kũrĩ na hunjia ingĩ megũka, no Ngai agũteithie ndũgokage kuona maceria, ũrĩũkaga kuona Kristo. Rĩrĩa ũcio ũngĩ ũgokaga kuona Kristo. Nĩ kũrĩ andũ mokaga kũrora no kũhunjagia. Ithe posta itire kwenda itirathiũrũrũka. Ĩro ũcio ũngĩ ndũkanoke kuona ũrĩa ũkũhunjagia. Ũkawĩigua kiugo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Twĩ hamwe. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Turugameni. Sorry. Kiugo yaku Ngai getũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie na ithuĩ twathiũrũrũkĩria nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria nayo mĩthithũ ya roho nĩguo kwĩ mũndũ ngĩmĩtara ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa horegio nĩkĩo gĩa gũtara nao andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa maraku nĩguo mwathi tũgucagie ithuĩ na mbuku yaku theru nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ndũgarũrũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre gĩthima gĩtigũthikwo rĩngĩ. We shall not. Gĩthima nĩ gĩgũthikũrio. Mũhunjĩria wega ũmwĩre ithima itigũthikwo rĩngĩ. Amen. Let us have our seats. Nĩ tũrakinya Rehobothi na gĩthima nĩ gĩgũthikũrio na gũtikũgĩa ũgũgĩthika. No gũkorwo nĩ ũhĩtũkĩire a season ya ngarari. Maũndũ marĩa mothe wanjia kwarahũra makagĩa ngarari. Nake Shaitani akarahũra guoya. Gĩthima ũkona nĩ kĩrenjetwo kĩrarĩ na maĩ no nĩ gĩathikwo nĩ ũndũ wa ngarari. Ũkenja kĩngĩ ũkona nĩ kĩna maĩ mangĩnyuo na makũgune no gũkagĩa na ũthũ. Ĩro ũcio ũngĩ ũthũ. Enmity karahũra nake Shaitani akahĩtũkĩra kũu ũthũ-inĩ ũcio agakwenderia guoya ũkona nĩma nĩ gĩathikwo no ngeithĩria ũcio ũngĩ ũmwĩre Rehobothi ndĩgũthikwo.
Rehoboth will not, amen, guthikwo. Operation guthikoria. Ndwire ucio ngine operation guthikoria ithima. In Jesus' name. And we really thank God ni tondu wa this season. Na season ino ni njega ni tondu githima no tukunywira mai. It doesn't matter kana ni twi season ya kwarirwo ni riua. Ira ucio ngi ni tukuhanda. Na no ikumera. Na no igukura. Na no tukugetha. Maundu maigana ni tukuhanda na ni ikomera na no tugwika atia no tukugetha. Mukuyu parish for Jesus. Duge amen. Mukuyu parish for Jesus. Tiramakania ni riua riri kuri kuo undu kuri. We have the seed of the word of God. Mundu gwetwa Isaac mbegu iria ahandaga kuria weru wa Gerari yari mbegu ya Ngai, na mbegu iyo ndiũĩ riũa nĩ tondũ riũa rĩtingĩmĩũmia. Mbegu iyo ndiũĩ heho nĩ tondũ ndĩticagwo nĩ heho. Mbegu iyo ya Ngai ndiũĩ ũru ona ũrĩkũ nĩ tondũ nĩ ĩtiragia ũru o wothe. Inyuĩ mũrĩ mbegu ya Ngai. Parish ya Mukuyu nĩ mbegu ya Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũtiramakania werũ ũyũ kwĩna riũa rĩhana atĩa. Ũndũ kũrĩ nĩkuo tũhandĩtwo nĩ Ngai. Na kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ ndwĩre ũcio ũngĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Ona mũhunjĩri ũmwĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩhandĩtwo na no gĩkũmera na nĩ gĩgũkũra na nĩ gĩkagethwo. Pigia Bwana makofi. Isaac carried the seed of God. Mbeu ĩyo ndĩamakirio nĩ werũ wa Gerari. Ona andũ acio mona kĩrĩa kĩagethwo na makĩona hinya ũrĩa wambĩrĩria kũgĩa na Isaac, makĩmũingata makĩmwĩra nĩ ũtukire mũnene mũno, ndũngĩikarania na ithuĩ. Hallelujah. What do I want to communicate? May the Lord cause greatness locate you. Nduge amen. Ngai arotũmonene no gaceru ũrokĩti harĩa ũrĩ. Ũtice nginya mũthamaki. Amen. Mũthamaki wa Gerari atwarĩirwo delegation. Akĩrwo nĩ kũrĩ mũndũ itũũra ritũ wĩtagwo Isaac. Ahandĩte akagetha agatonga. Rĩu nĩ ni tisho katika ufalme. May the Lord cause that to happen. Ndahoya Mwathani arojikũrũkĩra itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Rũirũ. May the Lord cause greatness to your life. In the name of Jesus. Gũikio kũu kũrĩa Isaac aikirio nĩkuo kwamũtwarire ithima-inĩ iria ciarathĩtwo na ikenjwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ibrahimu. Atwarwo ithima-inĩ icio mbara ndĩamũtigire. And you know what? Mbara iria ũhotanĩte nĩcio igũgũtwara ũhotani ũcio ũngĩ next. Mũndũ gwĩtwo Isaac ahotana mbara ya riũa. Bara cia gũthikĩrwo ithima, it was nothing to him. Praise the name of the Lord. Bara ĩrĩa ahotanĩte ya kwarĩrwo nĩ riũa, you know nĩyo yamũikirie harĩ gũthikĩrwo ithima. And this man ndatishirwo kana agĩkirio nĩ ithima igĩrĩ gũthikwo. Hallelujah. Ndũkĩhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmũria ũthikĩirwo cigana. Ndũmũnjũrĩrie wega ũthikĩirwo cigana. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ gĩa gatatũ. Ũtatũ mũtheru wa Ngai oka atwarana nawe. And on the third day Jesus arose. Ndwĩre ũcio ũngĩ, this is prophetic.
On the third day, Jesu akĩriũka na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩamũthikire rĩngĩ. Nduge ameni. Thikũ ya gatatũ Jesu akĩriũka, gĩthima nakĩo gĩa gatatũ Ngai agĩkĩbatithia kĩhe Isaac a revelation. This must be the Rehoboth, a place of my rest. Nake Jesu akĩriũka nĩgetha ithuothe twĩgwatĩre kĩhurũko. Kĩhurũko gĩtagathikwo nĩ mũndũ kana kĩndũ gĩgũkũ thĩ. Can I hear an amen? Amen. Praise the name of the Lord. Amen. This is prophetic. Tũtigũikaranĩtie na mũhunjia ũhoro-inĩ wa kũhunjia ũhoro wa gĩthima. But the revelation is one. That mũthenya wa Friday Jesu akĩũragwo. Mũthenya wa Saturday gũgĩtuĩka gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro. But on the third day, the tomb was empty. Nduge ameni. The tomb was empty. Amen. Nake Isaac gũtiramakania nĩ ngarari cigana tũkũrũa nacio. Gũtiramakania nĩ ũthũ ũigana atĩa tũkũhũrana naguo. Ũndũ kũrĩ nĩ kũrĩ gĩthima gĩa gatatũ. Rũciũ ũngĩ gĩthima gĩa gatatũ. Gĩkĩ gũtirĩ ngoma ĩhotaga gũgĩthika. Amen. Gĩkĩ gĩtiĩngĩcagwo nĩ economy ya bũrũri. Gĩkĩ gĩtirĩ mbara nĩ tondũ nĩ gĩthima kĩa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. I want to share briefly nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha to launch our convention which we believe will be powerful. Praise the name of the Lord. Ongora gwĩ kĩgomano kĩgĩte na mbara rũciũ ngĩgĩte igĩkĩ. Ongora gwĩ kĩgomano kĩgĩte na mbara nyingĩ gĩte ikĩgomano gĩa 2026. But the truth is gĩkĩ gĩthima gũtirĩ mũndũ ũgũgĩthika. Amen. Gĩkĩ gĩthima nĩ kĩa Ngai. Na nĩ tũkũnyua maĩ makembu gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩa kĩgomano. We shall witness transformation. Hallelujah. We shall witness salvation. We shall witness healing. Amen. We shall witness deliverance. Amen. Gĩthima-inĩ gĩkĩ. Amen. Ndwĩre ũcio ũngĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ. I just want to cause you to have a warm up. Ũmũthĩ nĩ warm up. Nĩ wona praise team. Nĩ wona praise team. Rwĩmbo twageria kũrũruta. Rwĩmbo rwa thimu rwageria kũrutwo. Kaũndũ keho rũkahana ta rũrarega. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ warm up. This is just but a warm up. Mwĩre Rehoboth nĩ ĩrakinya. Tũkũrũina rũrutwo na njĩra ĩngĩ ya magegania. Open with me Matthew 8. Mathayo 8. I want to speak briefly on that word. Kiugo kĩnini. Mathayo 8 mũhari wa mbere nginya wa 13. Yarĩtie ũhoro wa maũndũ merĩ itekwenda gũthoma mũno, but go and study it nĩ ũndũ wa time. Yarĩtie ũhoro wa maũndũ merĩ. Ũhoro wa ciama cia Jesu Kristo. Kĩama kĩa mbere kĩahonirio mũndũ warĩ na mangũ. Ĩra ũcio ũngĩ mũndũ warĩ na mangũ. Agĩũka kwĩ Jesu agĩturia maru mbere ya Jesu ũcio mwene gĩthima gitũ. Aturia mbere maru make harĩ Jesu. Akĩmũria mũrũ mũnene kana mũthamaki kana mũrũ wa Ngai, ũngĩenda no ũhonie. Hallelujah. If you will, ũngĩenda rĩ, wahota gwĩka atĩa? Wahota kũhonia there. Wahota Mwathani Jesu. This is the first incident. Ndĩrenda gũkũ excite tondũ tũtirĩ na mathaa ma gũthoma mĩhari ĩyo yothe. Kĩama gĩa kerĩ kĩarĩ kĩa mũnene wa thigari 100, the centurion.
wokire kuri Jesu akimwira ngombo yakwa ni ndwaru murimu wa kunekanga ciega irocionge murimu wa kunekanga ciega. You know, oyo agioka kwi Jesu akimwira ukananie, walk with me, come and heal my servant. You know, aka Jesu kimwira neguka amwirire say a word and my servant. Jesu akiheana, you know, I want to give a story. Akiheana wedi wa guka kwa munene uyu. Munene wake mwira Asha, you know, nyumba yako I'm not worthy to host such a righteous person. Dire mokinyaneru am unworthy. No giaria kiugo haha. No giki atia. Niki kuhonania. Jesu akianirira akiuga atiriri. You know, in the whole of Israel, gutionekete witikio wa muthemba uriku wa muthemba uyu. Tondu mundu aramwira nie na nie ndi munene na ni njathaga ngombo uka igeka atia gatha ethie na igathie. And therefore Jesus, all that I need, it is the word. Praise the name of the Lord. Grounded in the true prophetic word of God. Deda kwa dio horo udoyo wale a leper or suffering from leprosy. Murimu wa gutwikaga ciega cia mwiri. This could be a challenge you are facing. And when the Lord was speaking to me regard this word, Reudo mwathani arajarageria na thiete na mbere yake jarageria 1. Tegotira makania ni maundu maigana ma muturire waku makoretwo magitwikanga. Tuge amen. It doesn't matter. Challenge kana ni maundu makoretwo magitinukanga ukimeroragira, just like this leper. Wari na murimu wa mago wa gutwikanga ciega. Murimu disgraceful. Murimu embarrassing. Murimu otangiatumire wikaranie na andu aria angi. Oyo newe woka kwe Jesu Kristo kumwira mwathani ongienda ri na uhonie njike atia there. Ritwa ria Ngai rirogocwo. It is our prayer in this convention. Maundu maria mothe makureheire embarrassment ni tondu ari namo makianjia gutwikanga. Ni wagwetanagio namo no kendekana muno. No ni makinyire handu gukigia kiundu kiarahukire uturo-ini waku makanjia gwitinukangia. We have Christ. Uria tugutureria maruke gomano-ini giki. Tumuria kiuria ungienda muthamaki no ututherie, no utuhonie tuthere. Duge amen. You can heal us and make us clean. Nekore na maundu matuheta giko. Nekore na maundu matumite tugie na giconoko. Kuria tuikarete mawira-ini. Andu ni matuwi ni twari na maundu maya. Ona ithuĩ ni tuoĩ twari namo. No ni manjirie gutwikanga. Ni manjirie kuitĩka. Ni manjirie kwehera harĩ ithuĩ. Na inatufanya tuwe na aibu. Ambia mwenzako aibu. Na to aibu nginya kuria twetagwo tutingĩtwo rĩngĩ. Kuria twathiaga tutingĩhota gũthiĩ. Because
what we are suffering from is an embarrassment. I want to excite you. Jesu eitora rere. Tuge amen. Jesu eitora rere. Yesu yuko katika mji. Turavatara toke tutulie maru. Tuhorie Mwathani ũngĩenda. No ũtũhonie. Pararia guoko gwaku igũrũ. Wĩre Ngai ũngĩenda. No ũtherie hone. No ũhonie there. Uga ameni. Weka mikono yako chini. Jambo la pili. Mĩrimũ ĩngĩhana ya gũtunanga ciĩga. Maũndũ mangĩ twarĩ namo nĩ magĩte na hinya. Maybe it is your business. It was known, it was a great investment. Maybe in a family. No tha ici ginya no ginya warĩrĩrio. The centurion God bueno ndĩngĩahotire gũkĩra ethiĩ kwĩ Jesu. Hallelujah. Nĩ tondũ mũrimũ wa God bueno warĩ wa kunĩkanga ciĩga. Ndĩngĩahotire kwĩoya ethiĩ kwĩ Jesu. Maũndũ marĩa mothe makuanjetie. Makagiria ginya atĩ no ginya warĩrĩrio no teterwo. Nĩ ũrathikĩrĩria? Are we moving together? Magatũma wonje wĩ munĩkangu ndũrĩ na hinya ginya wa kwĩ present. Te no warĩrĩirio. Tũrahoya Ngai arorahũra andũ a gũgũtetera harĩ Jesu Kristo. Genuine people. Andũ mangĩrũgama nawe. Andũ mataroka kwĩ Jesu gũgũcambia. Am I speaking to somebody? Andũ mataraimagara na ruo rwaku na thĩna waku. Matware story. Meyendie at your expense. Kũrwarahũka. Tuge ameni. Andũ ta the centurion. Kwarahũke andũ maragũtetera in a genuine way. Maragũtetera gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ marenda. It doesn't matter kana nĩ mũtongoria waku. Ngai ndakwarahũrĩre andũ genuine. Mangĩtwara kesi yaku kũrĩa ngĩhonera. Mangĩtwara mũciĩ waku. Ona ngoro nĩ munĩkangu. Ndũrĩ na hinya wa kũkuua nĩ tondũ nĩ munĩkangu. Ona acio agũgũtetera matingĩhota gũgũkuua. No mathire in their genuineness. Mapresenti maũndũ maku kũrĩ ũcio honanagia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ũcambĩtio maũndũ maku nĩ makuĩtwo. Nginya nĩ wĩtigĩrĩte nĩ waku. Maũndũ makoniĩ ũtũũro waku. Marĩte ngima. Manyuĩte soda. May the Lord raise a centurion who can present your case in a genuine way. Na magũcokerie na maria mere Jesu. Ona Mwathani ndũrabatara gũthiĩ kũu. You don't need to go there. Ndĩna case yothe. Nguĩte case ya mũciĩ ũcio. Nguĩte case ya kũndũ kũu. Mwathani aria kiugo igũrũ rĩ mũciĩ ũyũ. Ndũrabatara gũthiĩ hau. Waria kiugo nĩ gũkũhonwo. Amen. Ngai ndarahũrĩre andũ a mũkũyũ. A centurion who can advocate for your case. Who can mediate for your case. Praise the name of the Lord. That is one. Number two, God is ready to deal with any challenge you are facing. Ngai nĩeharĩirie kũdeal na ũndũ wothe ambao umeleta ulemavu kwako. Jambo lolote ambalo limeleta ulemavu, our God is ready to deal with that challenge. Jina la Bwana litukuzwe. God is ready to deal with it.
You know, it doesn't matter. Kana mwathani agutambũrũkia guoko, na nĩ ndĩrahoya kĩgomano-inĩ gĩkĩ guoko kwa Jesu kũrotambũrũka igũrũ ritũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ mũtambũrũkĩirio moko nĩ andũ aingĩ mũkaga gũteithĩka. Kĩmera-inĩ gĩkĩ Ngai arotambũrũkia guoko gwake. No ũndũ wothe ũkoretwo ũgĩitĩkanga harĩ ithuĩ, it's gonna come back in an intact way. Praise the name of the Lord. Maũndũ mau ona marĩa marenda kwarĩrio kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũrogĩa na mĩgambo ya kũmarĩria, na nĩ mekwarahũka rĩngĩ. Nĩ gũkũgĩa na kũhona, because Christ Jesus is in this meeting. Jina la Bwana litukuzwe. Number 3, our God is willing to act in regard to the problems we are facing. He is willing. Number 4, the healing power of Jesus. He will attend the healing power. It also get the healing power. What do I want to say? This leper, mũndũ ũyũ warĩ na mangũ, tũtiĩrĩtwo ũhoro wa ũthingu wake. Si ni ukweli? The Bible does not record anywhere atĩ ahonirio nĩ ũndũ nĩ mũtheru. The centurion servant, ũyũ wahonirio, ũyũ centurion ya presentire kesi yake. It was not about his worthiness. Ona ni aroiga mbele ya Jesu, Jesus, you are not worthy to come where I am. Mwathani arogocwo. Let me excite you and surprise you. Harĩa andũ Ngai agwĩkĩra maũndũ in this parish through this convention. Ti ũndũ wa ũthingu wao. Ti ũndũ atĩ nyũmba ciao nĩ nginyanĩru na nĩ njagĩrĩru. No megwĩkĩrwo maũndũ mau nĩ tondũ mwene gĩthima kĩa muoyo nĩ amacereire. Ugani ameni. It is not about your worthiness. It is not about your holiness. Nĩ ngũhoyaga Ngai na nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai, deal with me not because I'm malicious. Ona ndingĩkuhĩrĩria ũthingu waku Ngai. No nĩ ndĩrahoya you deal with me according to your mercies. Praise the name of the Lord. You know, the Israelites, as we celebrate the Passover of Jesus Christ, Aisiraeli magĩkũũrwo ũkombo-inĩ wa Misiri, Mwathani ndaroraga ũthingu wa arĩa mahingĩrĩtwo nyũmba icio. Mwathani aroraga thakame yake. Ĩrocio ngĩthakame. Ndĩrahoya Ngai arohumba na thakame yake. And the blood will qualify gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai na gũtungatĩrwo nĩwe. Jina la Bwana litukuzwe. Andũ aya ũyũ waturirie maru, you know this, ena mango. Ona tũtiĩrĩtwo rĩtwa rĩake. Na niĩ ndĩroiga ona ndirabatara gũkorwo ndĩna rĩtwa rĩega. Ndĩrabatara gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ ũcio ũthakaragia marĩtwa maitũ. Nduge ameni. Ndirabatara ona kesi ya centurion. Jesu ndareheirwo rĩtwa rĩa ngombo. Ũyũ areheirwo Jesu. Centurion yoigire ngombo yakwa. Ĩrocio ngĩ ngombo. It doesn't matter ũrĩa wĩtĩtwo na ũrĩa ũhana ũndũ kũrĩ. Kesi yaku ya presentwo kũgarũrwo. It doesn't matter whether we are worthy. No Mwathani nĩ eharĩirie kũdeal na ithuĩ nĩ ũndũ wa thakame. Thakame ya kĩgongona ĩyo yaminjũkĩire hau mũtharaba-inĩ nĩ tũkaririkana ũhoro ũcio Friday. Yaminjũkĩire mũthigari Chongo, Jicho Chongo. Ritho rĩa minjũkĩrwo nĩ thakame ĩyo
ona rĩ wa gũtũrĩte Jesu ona na mwĩhia wa kũraga Mwathani akĩhonio nĩ thakame ĩyo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. I want how I pray that the Lord will deal with my life. The Lord will deal with my family. The Lord will deal with my children. The Lord will deal with my ministry. Ti ũndũ atĩ ndĩ mwagĩrĩru, ti ũndũ atĩ ndĩ mũtheru, no nĩ tondũ wa thakame. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ona ũtungata wa Syria kũu Suriata kwarĩ na njamba ya ita. Nĩ mũĩ rwĩmbo rũu ithe mũtirũĩ? No Ngai, you know, kairetu genuine kandĩka wĩra wa maid karoya kesi ya mwathi wako gakoria narĩ korwo mwathi wakwa amenya atĩ Isiraeli no kuoneke ũteithio wake. Nĩgetha niĩ ndĩ kairetu ka kũhũra nguo ndigage kũhũra nguo ciĩna ironda ciĩna mahira, ndigage gũthambia nguo cia mwathi wakwa gĩconoko-inĩ. Ona ngoro nĩ arahotana mbara na kũrĩa, no gũkorwo ũrahotana mbara no ũiyũrĩtwo nĩ ironda. No gũkorwo ũrarũa mbara tũkona ũkĩrũa no nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ironda. Ngai kaĩ atangĩgĩkwarahũrĩra kairetu genuine gakwarĩrĩrie kũrĩa ũngĩhota kuona ũteithio. Jina la Bwana litukuzwe. Ona mwĩtĩo wa Naaman ũkĩmũgiaga akĩũragia, kaĩ gũtarĩ njũĩ cia Dameski, kaĩ gũtarĩ njũĩ ingĩ cia gĩtĩo. Ũhonio wake warĩ Jordan. Ũcio ũngĩ ũhonio waku ndũmũhunjĩrie. Ũhonio waku ndũrĩ kũndũ kũngĩ, wĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu. It doesn't matter kana he gĩconoko rũĩ-inĩ rũu nĩho tũrarika. That is why we are getting down and we're gonna walk out as clean as a child. Praise the name of the Lord. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ as we launch it kĩrotuĩka ihonero rĩa andũ aingĩ tuonaga mena thuti na tiwe patroni, mena thuti na tiwe ironda. Thuti hithĩte ironda ciĩna mahira. You know, andũ maraingĩra ngari no mena ironda. Andũ makĩte maũndũ manene no mena ironda. Kaĩ Ngai atangĩarahũra Jordan kĩgomano-inĩ gĩkĩ, andũ merikie kuo na mathĩkĩre uge wa Ngai, the true prophetic word of God. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩario kũgĩa na kũhona. Kiugo kĩa Ngai kĩario family ihone. Kiugo kĩa Ngai kĩario itũũra rĩhone. Kiugo kĩa Ngai kĩario biacara ihone na maũndũ mangĩ magarũrũke matige gũitĩka. Gĩconoko gĩkĩ nĩ kĩingĩ. The leprosy, the paralytic issues are so many. May the Lord aroarahũra gĩthima kĩngĩhona na kĩngĩhonia na kĩngĩgarũra. Rũgamani na igũrũ mbere ya Ngai. We are grounded in the true prophetic word of God. Ngwenda the mission board moke bararie bana ĩno as we launch it. Mission board team and also our worship can be given a worship song by the praise team. A praise team nĩ mũkwĩbanga kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Tũragoca gĩkĩ nĩ tũkũgo kuendelea mbere kutoka kesho. We're gonna have a powerful moment of worshiping God. Umetukuka twakuheshimu. Awadhuri ya kanitha moke. Hakuna mwingine kama wewe.
umetukuka, umetukuka, twakuheshimu. Baba, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu. Baba yangu nakuinua na kuabudu. Ndenda muneane kuri athuri a kanitha kahora koguo inyuĩ mwĩha no mũke at the corners. Tena mwisho, Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena Baba twasiki. Sema chukua mikono yako, umetukuka, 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 twakuheshimu. Baba, hakuna mwingine Baba kama wewe, wewe Mungu. Baba yangu, wewe Baba yangu, nakuinua na kuabudu. We want to launch the year 2026 parish convention or Easter convention as we are calling it. Na toguo turaria tukoiga ni kigomano turenda gwitikia hinya wa Ngai ni ukuharuruka iguru ritu. Tomorrow we have door to door evangelism as it was announced from 9 to 2. Then in the afternoon the taici tuoka kigomano tugakorwo na revival. And then on Friday we shall begin the convention with the Reverend Jackson Kimemia. And then later on we shall have Holy Communion. Iria tukoragwo nayo during Easter make up that Friday. Na noguo tugakorwo na ibatithio cia twana. And then in the afternoon tugakorwo na Evangelist Nicholas. He is a worshipper. Na nitukagia na ihinda riega muno ria worship Ngai that afternoon. And then on Saturday ningumuthaitha youth aitu na teens. This lady here, Mary Munene, she is very good with the teenagers. Nikio tura commissioned amidst that session. And also our youth, niodwa cults and occults, twina Eroda Kihara, a very well-versed counselor on that area. Na nitugakorwo na Reverend Peter Kariuki that Saturday. Na dikenda mundu wothe muhuri wa biashara, mundu wandikitwo, mundu rathie retire, mundu urenda kumenya ndeto cikonie maundu ma bia. We are in a business community. Muthenya ucio kabotire wambe uke uthikiririe githomo kiu. Mwathani arogocwo. I would not wish somebody to miss that teaching on mental illness, and mental health and financial literacy. I have sat in his class and saw several others. Na nikuo twamuficire nigetha tukiuria na aturaga athiururukaga guthomithania that topic. Ota kuigua ni mental health, wecirie no ndeto cia kutwirirage. We want people who are settled, people who are able to make the right decisions. No gukorwo kumanagia githomo-ini kiu, you shall have a shift, a mind shift, a turnaround
ya mwikire waku na muthiere waku nigetha hwaine naguo tukorwo na Reverend Joseph Njau. He is also a worshipper. Joseph Njau parish yake atumituragia thiaga kuworshipira irima-ini, turaga matwaraga kirima-ini guthathaiya Ngai. He is a great worshipper. He's a minister of the word and sacrament in PCA. Ndikenda mtumis na riu ndirahoya aria mabangite mathabari ma holiday ya Easter. Riu Ngai angiguteithia akwaririo tuko ta mundu gwitwo Joseph uria aririo tuko akigarurania mubango ari naguo irogoco. Mwathani aheo goci. Ndeto irio bangite cia weekend Ngai angiuka muthi oke rucio akugarure. Ngai arogocwo ni tondu no ugie na ihinda ringi ria gwika uguo. And therefore, in the name of God the Father, God the Son, Action Board, Leu Koraunch, our PCA Mokoyo Parish year 2026 Easter Convention, and we do it in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Rekei tuhoe. Ritwa-ini ria Ngai the Ngai Murio Ngai Roho Mutheru. Twahoya kigomano-ini giki kurogia na breakthrough. Twahoya kigomano-ini giki urwaria mugambo waku uiguo. Twahoya kigomano-ini giki urohonania. Twahoya kigomano-ini giki urogarura ngoro nyingi. Twahoya kigomano-ini giki urohonokania. Twahoya kigomano-ini giki urocerera andu aku na njira itiganite. Twahoya kigomano-ini giki kurogia na mawira mekwarahuka merekanire na miturire ya andu, merekanire na family cia andu, ona merekanire na maundu ma andu. Twanagia na igomano ingi no giki Ngai tukire. Itikira gutukira, itikira Ngai gututia na presence yaku. Itikira Ngai gutucerera, itikira Ngai kugomana na ithui. Mwathani itikira Ngai gutukira. Mwathani ria thayo waku twarana na ithui na presence yaku. Na ni twahoya, may your voice be heard in this convention. And as we launch it, we also open our hearts to receive from you. We also open our minds to receive from you, O God. Ona aria marari toro wa kiroho, tikira kwarahura ngoro ciao. Mwathani twarahurire mawitikio, twarahurire maundu ma urui wa bara nigetha tuhotane. Be with us and bless us in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tupigie Bwana makofi. Mission Board chukueni nigetha bana ici cigwo kuria ikuigwo na icurio wega na itigacurio uria turonete icuritio handu, cicurio kaundu kena riri wa mukuyu. Mwathani arogocwo na ndino igondu icurio na riri wa kanitha uyu na parish ino. Rugamai o uguo, tigai guthina muno, bai murugame oro uguo nigetha tuheane blessings, final benediction as we wind up. Twamuneana kuri Ngai iguru ri kigomano giki nigetha guoko-ini kwa Ngai ucio tumaga andu ake mahande ona kwina riua na makagetha. Amuneana moko-ini mocio ona mungirwa mbara cia guthikirwa ithima iria cimwagiriire cia kumunyotora, ona mungithikirwa ithima ni undu wa ngarari na uthu